chagi asubuhi nile kama mtori. Tafadhali shori usinipandishe mori, na ukinipa nyama na ila kama mnyama pori. Mama, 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 la mama window. Mama, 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 la mama window. Mama, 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 la mama window. Mama, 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 la mama Rayvanny, Mr. Blue, mama la mama. Dakika 24 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good afternoon. mama, mama, la mama Nĩguo kũnyita ũgeni mũno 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 mũno, nĩguo tũcocio twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu nginya muda wa thaa 1 cia hwaini. Feel Good Friday. Mwago nĩ mũingĩ tu tũkwarĩire thĩinĩ wa mũhari na toguo wika atwĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra gũthikĩrĩria kwa Inoro na makĩria tabarĩra ya Shua Shua. Tarĩki 14 mweri wa gatatũ 2025. Mwago nĩ mũingĩ nĩ itua rĩaku na makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũgakorwo tũgĩstream thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook Live, tũgakorwo tũgĩstream thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, na toguo wika no ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa mũtambo wa TikTok @Inoro FM, na ningĩ mũtambo-inĩ wa X @Inoro KE. Agũkũĩ mũnyiti ũgeni igana kwa igana nginyagia mathaa 1 hwaini. 2299 ũngĩthura kĩndũ gĩgwĩtwo SMS number, ĩyo nĩyo gũtũnyita na ũhũthũ mũno. Njũgũna Irimũ official na Karwembo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa kũngĩ kũingĩ ũngĩtũrũmĩrĩra tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaa, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wĩrĩgĩrĩre mwago wa mũhĩrĩga ũcio. But in the meantime, karibu sana. Ni njĩtagwo Njũgũna Irimũ. Njĩtagwo Karwembo mũkori nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Oh, hello, hello, hello. Hello. Welcome to Friday. Sunday. Oh, welcome. Yes, ukwaje? Nashukuru. Oh, yes. Mũndũ angĩenda kuonania rĩrĩ, ũngĩenda kuonania atĩ nĩ ũĩtwo maũndũ rĩ, mũndũ angĩũrio angĩrwo atĩ uhali gani, mũndũ mwaka uge salama. Hapana, mũnega nashukuru. Ni ngatho ndĩracokia. Uhali gani? Nashukuru. Na pia mimi ni hali gani nashukuru? Ndio. Ndiacokia wega. Rĩu rĩ, niĩ ndikĩrĩ na ũru, no ngĩthiĩte na mbere na kwĩhinga na arĩa marehinga. Kanitha itũ tũtiĩkĩrĩire mũno kwĩhinga, no rĩmwe nĩ nyendaga kũnyitanĩra na etĩkia a kanitha wa Catholic na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu, tũgakorwo tũkĩhinga hamwe. Ihinda-inĩ rĩtagwo rĩa Lent, nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia. Surprisingly, kĩmera kĩa Ramadan na kĩa Lent ciratwarana hamwe. Itwaranago hamwe. All the time. All the time. Nĩ tondũ rĩrĩ, ngwĩra Ngai no ũmwe. Ngai no ũmwe. Ithiramu rĩ na Christianity rĩ, tũkorwo tũthiĩte o ũndũ ũmwe. Na maũndũ maya mothe wona ma Gĩkristiano makoragwo ho, na maũndũ maya mothe wona ma Gĩithĩramu makoragwo ho. So Gĩkristiano kĩrĩ thĩinĩ wa Gĩithĩramu na Ithiramu rĩrĩ thĩinĩ wa Ũkristiano, tondũ Ngai no ũmwe. Harĩa tũkaga kũranĩrwo kidogo mũno na Ithiramu rĩ, no ithuĩ kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Na wa Ithiramu makauga ithuĩ tugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, the son of God. Na wa Ithiramu maugaga atĩrĩrĩ, Mungu hazai na hawezi za na hataza. Wanyita? Gaida ciaraga. However, they recognize Mary. Maria mũtheru nĩ mamũrecognizaga, mamwĩtaga Mariam. Nake Jesũ rĩ nĩ mamũrecognizaga na nĩ moĩ nĩ arĩ ho, no mamũĩ like a healing servant or a healing prophet. Mamũĩ mũnabii wohonania. Wanyita? Gũtirĩ ũndũ Jesũ ekire makararagia. Kĩrĩa matetekaga rĩ, no gũtuĩka atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ maugaga Jesũ nĩ ariũkagia andũ. Kũriũkia ndiũĩ mũno, no nĩ moĩ nĩ arĩ na ũhonio. Hiyo nayo walikuwa wanajua.
nĩ maugaga Jesu nĩ ahonanagia. Ndithomete ha argument yao ya kũriũkia. Harĩ karũgano very inverted atĩ he mũndũ kana ti hau atĩ he mũndũ atĩ wanungaga nĩ gũthũka ndikĩ atĩ agĩcoka angĩona it is very inverted. Nĩ waugire kĩrĩra. Nĩ waugire kĩrĩra. Abana. Okay. Ĩnji yaku ĩrĩa ũngĩririkana wakinyirie kanitha tiga ũrĩa ũthiaga maitũkũ magĩthiĩ kũruga rĩ, tondũ ũyũ ũgĩthiaga kanitha hĩndĩ ya iruga rĩ. Irũrĩ cia kanitha cigagwo kwanyu. Ũguo ona nyina Njikũ athandũka thani na kĩrũrĩ ũkamenya kanitha kũiruga. Mũthenya ũcio nĩ ũgũthiĩ. Ndirauga gũthiĩ kanitha ũguo. Ndirauga thabarĩ yaku na kanitha rĩ mwakinyanĩrie ha. Because I'm very interested on ndĩrenda gũkũhonokia. Ndĩrenda ũhonoke na ũtuĩke mũndũ mwega. Okay, ti ũtuĩke mũndũ mwega. Already wĩ mũndũ mwega. Ndĩrenda ũhonoke. Ta njĩra mwakinyanĩrie ha menye ngũrutia. By gũkinyania ha ũramaanisha atĩa? Okay, harĩ ũngĩririkana wakinyirie kanitha rĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra rĩ, kĩrĩra kĩa ndini. Kĩrĩra kĩa ndini rĩ, ndionaga ta ndĩnakĩo. We nĩ ũrĩ handũ ũraririkana ũgĩthiĩ gũtungatĩra kanitha? Niĩ nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ no ndathiaga mathaa ma andũ agima. Wona mathaa ma andũ agima. Hau ndũngĩgaya kĩndũ. Marĩa rĩrĩ kanitha ĩrambia service ĩrambia thaa cigana? Thaa 4:30. Rĩu thaa 4:40 no ũnyone kũu. Kĩu ti gĩthomo gĩaku tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri nĩ hĩndĩ arera andũ agima atĩrĩ mũtige ũtharia. Ũrĩ mwana rĩ waigua aciari makĩrwo matige ũtharia rĩ nĩ ũgũtuo nawe ũrĩ gĩtharia tondũ nĩ ũratharirie kanyũmba ga thungura. Nĩ rĩu ithuĩ tweciragia atĩ rĩu ũcio nĩguo ũtharia. Hĩndĩ ĩyo rĩ ndũngĩhota gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa ũkristiano ũtathomete kuma wĩ mwana na nginya akorwo kũingĩra wĩ mũgima rĩ ũkinyũkithio tũmakinya twa kana nĩgetha ũhote gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩra. Rĩu nĩho ngwendaga kũmenya atĩrĩ kĩrĩra gĩa twana waugire nginya ha? Irĩra icio cia twana ndioigire. Haya, kanitha ĩyo wambĩrĩria gũthiĩ rĩ rĩu wĩ mũnini rĩ wakinyirie ta ha ũguo? Ta wĩna mĩaka igana ũguo? Ngĩũka kũgũtha kĩndũ 6 rĩ nĩ ndarĩ na wĩyathi wa either kũhũra nguo kana gũthiĩ kanitha. It was a choice. Ndakĩona harĩa worĩire. Na watirĩ kũra. Kande ũrauga yakuĩte yanungaga rĩ yetagwo atĩa? Chari ĩyo. Mwanake? Mwanake ũcio wakuĩte na nĩ anungaga etagwo atĩa? Mwanake wao wa Jesse. Tondũ nĩ harĩ karwĩmbo kainagwo atĩa? Mugaga Jesu ti mwega nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ karwĩmbo rĩrĩ gagũ question arĩa maugaga Jesu ti mwega. Mũndũ ũcio wariũkirio rĩ etagwo Lazaro. Ũrĩa wanungaga ndĩenda tuikare he ũcio. Ũcio nĩwe subject matter. Ũcio wanungaga etagwo Lazaro. Rĩu ũrathekio nĩkĩ? Atĩ mũndũ wanungaga. Karũgano kau nĩ ka inverted tondũ rĩrĩ at no point thĩinĩ wa ikĩro iria humanly possible mũndũ angĩkorwo akĩnunga nĩ gũkua ariũke. You see, yani nĩgua arĩ gũturũkiana na kũu mũrutĩre wa Ngai wa wĩra rĩ nĩ ũrainwo mũno na mũrutĩre wa mũndũ wa wĩra. Tũgĩikarire mũno hatarĩ harariũka ũngĩ. Nĩ akona rĩrĩ Njũgũna ũkristiano nĩ ũthiaga na faces. It goes with faces. Harĩ hĩndĩ Ngai akiraga rĩrĩa rĩngĩ agoka. Ta rĩu rĩrĩ nĩ gũkira akirĩte. Ta rĩu rĩ ũngĩrora kuma hĩndĩ ya mũnabii wa mũico aya metagwo Joel rĩ Amos. Ngai akira rĩ nĩ agire kwaria rĩngĩ for so long kwa ihinda inene mũno. Ngai acoka gũka kwaria na mũraika ũgwĩtwo
Gaburieli no igua Ngai nĩ akirire ihinda inene ihinda iraihu. Even the Bible does not tell anything that was happening. No ririkane Jesu agĩciarwo for a period of how long? For so long. Ukanjũria kĩũria kĩu mande nĩ ihinda iraihu mũno na ũnjũrie. In fact Wednesday ukanjũria nĩkĩ gwathiaga ihinda-inĩ rĩu tondũ menye harĩ handũ hakinyire Jews makĩoywo nĩ Romans makĩrũa na mũndũ wetagwo Alexander akĩhotana akĩhe Jews wĩyathi. Romans magĩcoka makĩrikoro wĩyathi wao makiuga marĩkoragwo marĩ ada Romans. Na hau nĩho mbara ya Jesu yokire kuma. Remember na haha nĩ nyende ũnyite wega. There is no much line, there is no thick line gatagati ga politics na church. Hau wabe ũnyite ũguo muhaka gatagati ga kanitha politics na kanitha nĩ mũceke mũno. Nikĩo wonaga ona president we mwene and I'm saying this without shying off. Ona ngĩrũgama auge matirĩtwaraga mĩcango kanitha-inĩ we mwene no arekora arĩ okamũtego-inĩ karĩa erire arĩa angĩ matigetĩkire gũthiĩ. Tondũ rĩrĩ hatirĩ ũtiganu ũrĩho mũnene wa ateti na atungatĩri mathiaga ũũ hand in hand. Ririkana tene mũndũ ũrĩa wathuraga mũthamaki ti andũ nĩ mũnabii wakoragwo atũmĩtwo nĩ Ngai. Manyita hĩndĩ ĩno ũraigua mbara ĩno ya Alexander yaneneha mũno yaneneha rĩ andũ magwĩtwo Jews manengerwo wĩyathi wao rĩ gakabira karĩ kanini ka Jesu. Wanyita marekwo meyathe mũndũ ũgwĩtwo Roman acoka oka arĩa matongoragio nĩ andũ metagwo Caesar arĩa matongoragio nĩ andũ metagwo Pontius Pilate. Ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ĩno Jesu aroka kũragwo rĩ thĩna wa Jesu wothe rĩ waumire kĩndũ gĩgwĩtwo politics. It was purely political. Now put Christianity there. Kabe wige Ukristiano harĩa rĩu ngohoro mũriũ rehe horo mũthuri igakanitha harĩa kando rĩu ngohe history. Jesu gũtirĩ ibuku andĩkire nĩ ũyũ guo. Jesus never wrote a single book. Andũ arĩa monire rĩ monire Jesu arĩ serious akuhĩrĩria o gũkua. Ririkana Jesu kuma aciarwo tiga haha aciarĩirwo tiga harĩa mũraika augire Jesu agĩciarwo agĩikara agĩcoka akĩagwo arĩ wa mĩaka 12 akĩũria andũ mũkũnjethaga kũngĩtiga nyũmba-inĩ ya baba kũ. Naguo ũhoro ũrĩa aheanaga nginya andĩki a mabuku makagega. Ririkana gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ Jesu ekire from mwaka gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 12 kuma mĩaka 12 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 40 gĩmekarate gũtirĩ kĩndũ mũndũ wahotire kuona ũndũ Jesu ekire. Ũraheana ũhoro wa mĩaka 18. Yes. Jesu maũndũ maya mothe ũiguaga ekire agĩka rĩ nĩ ũhoro wa mĩaka 3 tondũ amambĩrĩirie wa mĩaka 30 agĩũka gũkua rĩ wa kĩndũ mĩaka 30 ũngĩrũmĩrĩra history wega. Hĩndĩ ĩno rĩ agaga kũrekonderwo tũmaũndũ nĩ rĩrĩ he was just another boy growing. Jesu akũrire o tawe ahanaga o imwana iria ingĩ ona ateithagia ithe gwaka. Wanyita Jesu agĩũka agĩkũra rĩa mbere rĩrĩa monire Jesu nĩ harĩ kaũndũ arauga rĩ nĩ hĩndĩ ĩno athiĩ kũbatithio no nĩ Johana mũbatithania oneho mũgambo waria andũ makĩambia kũnoti. Jesu rĩa mbere rĩ athire akĩgarũra maĩ magĩtuĩka ndibei andũ makĩnoti. Hĩndĩ ĩno yothe gũtirĩ mũndũ ũreciria kwandĩka. Nikĩo wonaga hatirĩ na day to day ordeals. Nikĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Luka na Matthew makiandika the same story no Luka agakorwo arĩ na more details gũkĩra Matthew. Tondũ rĩrĩ Luke was more keen kuririkana tũmaũndũ tũingaingĩ twa Jesu tũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Matthew atandĩkĩte. Tareke njũria atĩrĩrĩ ona gũtuĩka tũtiraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kĩhonoko no wega rĩngĩ harĩa hagĩa nderetire tũgetĩkĩra tũgũthikĩrĩria ũhoro ũyũ woka tondũ nĩ kĩhinda gĩkĩ Jesu akirie gũtandiũrwo oneho no nĩ atĩrĩrĩ do you mean ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ John ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Matthew na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũheanĩte rĩ othe maheanaga nĩ kũririkana? It was purely on remembering. Actually andũ monire tita rũgano rwa rĩrĩ rwa creation. It is not like creation. Aya nĩ andũ monire maũndũ mamwe creation atĩ na hĩndĩ ĩyo
gugikirwo ndoro ihuba ndwi mundu uria wakiumbirwo wa mbere ni Adamu no uheanite rugano ruu mundu uria uheanite ri the writers of the first five books was Moses. No amwirire uguo naguo gwathire Biblia ri uria ikoragwo yandikitwo ri one ni yandikitwo na a lot of inspiration from the Holy Spirit. Wanyita okay. Number two, the Bible, composition of the Bible nitariri, it is like Musa le oditekerie ri Musa le na Adamu ri ni makuhaniriirie ni matiganite na generations taigana riri kindu. There are some 100 generations here. Gugu hati no hoteke ku atiriri ati Adamu handu ekwira Musa atiriri riu muthuri hindi yo ri neguo ni aca neguo nyene kuona ni boe kiria kihe muhiki atiacemanirie handu they didn't meet atire handu macemanirie andu acio araheana horo wigi over 100 generations apart. Moses was like more than 100 generations from tondu nie haria ndikageria gutara andu aya ri haria riu ndimamenyaga kuma hari Adamu ri ni hotaga guka nao ngamatwarithia wega like 66 generations icio ni hotaga kurutia hari Adamu agiciara Kaini agiciara uyu agiciara uyu Adamu makigĩa ciana ingĩ uyu agiuka ni nguhota gugutwarithiria wega nginya ngurehe hari mundu witagwo Joseph na twana twake tutu twiri turia athire nao kuria Misiri nao amarathimirie uria nake ithe uria guka we arathimite aithe ni ahitanirie Joseph ni ahitanirie kirathima twana twake auga areherwa turathime ri karia igireire moko mbere ri tiko kari gakuru. He made a mistake and it was a big mistake. O mahitia maria ithekire kuria kirathima guka wekire kirathima marigithathi riu aithe ndo Esau na Jakubu marathimirwo the other way uria wari munini niwe watuirwo mukuru. Joseph made the same mistake ari Misiri. Ndirori uguo ni riri mundu uraheana horo based on kuririkana ri twange Misiri vomu muno nikio rona atiriri ni kuri maundu Luka atandikite Jesu ekire na ni kuri maundu na makandikwo ni Matthew nake Matthew kuri maundu atandikite magatuika captured ni Luke. No haria ndeto yuma ni riri Jesu kiria giatumire oragwo historically ri niki ni uteti tiga ni uteti. No igwe Jews ni mambite magatunywo wiathi no igwe ni mambite makaheo wiathi na makarekwo meige marika kabila kanini muno ni Aroma magacoka Aroma makiona aca makimacokia empire-ini yao riu magikonka the Jews. It was a small tribe makimacokia ni atiriri makaheo wiathi magacoka ningi magatunywo wiathi ni aria mekumahete makoywo magatuika igoti maruta ri ririkoragwo riri under the Romans ri matiari andu ega tondu nio mahinyagiriria Jews. Wanyita nikio rona andu ta tax collector gwitwo Sakayo tax ari muru muno na magoti nikio rona atiriri ndendetwo na nikio rona atiriri Jews ri makinegena tondu Jesu ni ariana mugania wa igoti na ni muhinyaniriria na umite ruriri-ini rwa ahinyaniriria rwa oppressor thina wa Jesu wothe ri no iguaga Herod no igua kamundu getagwo Herod karia kaugite twana tuothe turagwo. Herod ni king kiria giatumire Herod auge twana turagwo ri it was simply because ni aigua ni kuri na muthamaki ungi waciarwo no ndaranyita ni uthamaki wa na iguru atuire ni uthamaki wa guku thi akiona threat. Pontius Pilate ri hindi no raigua riu Jesu anene hakiuga Jesu no amuhurire iboko amurekererie ri tondu riri ndonaga threat hari utongoria wake. Now let's go back to where the reign started beating the Jews. Jesu ri matua ni muthamaki ri na mundu uyu ari kuriukania ri na mundu uyu ari kuhonania ri the Jews in their interpretation knew ona tungithi kurwa na Muroma mujeshi witu oragwo ni ari riukagio uguo ni twagea mutongoria muhonania ona mundu witu arwara ni ari honagio uguo ni twagea mutongoria muhonania. Wanyita matestire Jesu makimuria atiriri Jesu ni wega turutage mbeca cia igoti
nake akimera atiriri tondu omeciragia kumera gutire mbeca cia igoti so you know how politicians uria mekaga matanyaga atiriri Jesu egutwika mung'ethaniri wa thirikari ya Kiroma riu makimuria Jesu ni wega turutage mbia cia igoti mamwitaga uguo Jesu ni wega turutage mbia cia igoti akimera tahe ciringi nucio coretwo hau akimwira etagwo Caesar ni toria mbeca cia Kenya ri iko na mbica ya Kenyatta no tiwe urathana riu niyo yari ho riu matiragiathwo riu directly ni like a governor point your spirit akimera wagaitharia heo indo ciake nake Ngai aneo indo ciake thina wa Jesu wothe by hihi tono kona ni thio tutura to misinterpreta gari by indo cia Ngai amanisha gado indo cia Ngai riu ti like no tungata wa Ngai ni very different na mbeca nigo maundu maria Jesu arutanaga nona morutani ma Jesu gutire handu marutanaga uhoro wa mbeca uguo macio nimo maundu mamwe augaga maneo Ngai Jesu ri hindi ria rikirie kuga to maundu tou ri ni ona tigane hanini Jesu ndangiambirwo Jesu ai angiamanditwo tene hakiri hindi mari thuri ale thuri ciakorwo mandĩko-inĩ thuri iria ciangavanaga kanitha rĩ arĩ nĩ ciahacĩte kapurani ka wana kada iria inoraga cikaraga ciĩtiranĩtie Thuri ngĩko kanitha-inĩ cikaraga ciendaga tũtĩ cikaraga arabu ciaragia arabu ciĩkangata ciĩkangata kanena ona ta cingĩkũrũmĩra mwana wĩ fomu thutha wa kanda icio rĩ ũnyitĩte ũkana rĩ ũkarora wega rĩ nĩkengũragio ũngata akegũra koiga atĩrĩrĩ kania mwana ithako na ndarĩkagĩria hau nĩacokagia mĩhũmũ na nja kania mwana ũyũ ithako athuri acio na makĩenjwo rĩ ũngĩkorwo ũkĩmwenja macini ya kwenja yakinya hau rĩ nĩambaga kũrũmwo ĩkaruta tũmagego tũgatigwo tũmanĩrĩire akiuga atĩ naigua tokũndema rĩu athuri makĩrĩ ta acio mandĩko-inĩ mani thuri icio ciokĩte igathondekaga plani ka wana atĩ ũrĩa ikwamba kũraga Jesu we mwene ĩni na cikĩmũbangĩra ciauma first rĩrĩ cigĩthiĩ na hau handũ harĩ na kĩharũrũka cigĩta Jesu we Jesu tokani toka mũthuri toka tũkwĩre yagĩcigeithia mũthuri thai cikĩrĩanga story hau rĩ ciendaga atĩrĩrĩ imũikie na kũu kĩhurũrũka-inĩ akue na mwĩrĩ wake wagwo ciena wana no rĩu rĩ citiabangĩte nũ ũkũmũikia rĩu aikĩrora na mũikie alipita katikati yao kama Kalonzo Musyoka kamsemo kau niho Kalonzo akarutire ni Jesu wamatigirio hau gatagati kao o makiurania akimatiga agithii riu mageka atiri magĩhingũria maitho rĩ matiamuoni no ti kũrorire agereirio kũu gatagati kao na akimatiga na agithii so Jesu rĩ angĩakuire hĩndĩ ĩrĩkũ so hau niho mistake ĩrĩa yaingĩrĩire andũ a Jews rĩ matianyitire uthamaki wa Jesu rĩ mũrũ wa Ngai rĩ atĩ ti uthamaki wa gũkũ thĩ nĩ uthamaki wa kũrĩa igũrũ kũrĩa atongoragia andũ mathiĩ rĩ ti thabarĩ ya gũthiĩ kũhagũra
mundu gwitwo Herode na Pilato yari thabari ya guthie kuhagura shaitani kuria makonke ngoma through maundu maria mari mega through wendani through kwenda andu nginya aria mari oru na nikio na Jesu makiaria na mutumia wari Musa Maria makaria na mumaraya na agetikirwo kiahure maguru make na njuiri ciake makaria na mundu gwitwo mwitia bia cia igoti akaria na andu mari aingi muno matetikirikite thiini wa ruriri rwa Jews akone Samaritans umenye matiaragia na Jews wanyita Samaria matingiaririe na Ayahudi acio no Jesu ri agoka kabuja barriers icio ciothe nigetha atware andu nyota-ini yao ya kunyotera thabari ya guthie Sayuni thabari ya guthie Sayuni oguo riu ri o matiataukirwo na tigutaukwo matataukirwo Israeli nginya umuthi o matire mataukwo the Israelites bururi wa Israeli they don't even know about Jesus. It is only 2%. Jesu kwa weteketio 2%. Tondu riri oroiga atiriri out of ando igana ri no eri tu ma subscriber kule witikio wa Cristiano. It is only two who are Christians in Israel. Ku Jesu aciari atwire ne tunyinyi we tunini no ni ko etekirirwo muno ne Germany ni kuambire gwitikirwo kule si diko kuna kwita gwata kuria Pope aikaraga Rome Italy kana Vatican kule Vatican City ne bururi umuthi uyu bas mundu gwitwo Fitari no is it Peter yes Peter ithagia tuondu twako Peter niwe wari the first pope he was the first pope na thiria giceto ku na tondu andu aria nao makiri na nyota ya gukorwo magitwarwo matu-ini matiendaga gutongorio guku thiri already na mari na mutongoria wao ri so kuu ni etikirikire agigithii uguo agioka nginya guku Afrika ambiriirie nako Jesu ambiriirie ku Afrika Jesu niokire aca ndokire no arutwo ake ni makinyire arutwo a Jesu ni hakiri murutwo umwe wokire kuhurukirio haha Ethiopia ni atemengeirwo kigongona-ini ari muthamaki ingi jamaa ingi atongoragia Ethiopia ri ani ikiona muhiki wa tungata kanitha-ini arutwo a Jesu riu uria wokire guku Ethiopia hanga Ethiopia gutiuka wega mwoga Ethiopia ri ndungata ya Ngai ri anu Ethiopia ni gutuikaga no ni rumors ne rumors nigwa mundu era Queen of Sheba Queen of Sheba aumite ku ndimo ino ndimwirire kafuku karogana-ini kaya kana mocked Moses uri wona thakame that was creativity ndio kule imite Queen of Sheba ndikwega story kau wega Queen of Sheba riu ri umwe murutwo wa Jesu ri agiuka kiria Ethiopia agiuka akiambia mahani kanitha muthamaki wa Ethiopia ri nikuo kwambiriirie the Orthodox Church niguo munene muno ku Ethiopia is it etagwo Xerxes one Xerxes I'm not sure akiona kairitu gatungata akigongona agigeta agikera atiriri ikera atiriri ni aukahikia akera ni aukahikia ri gakithiga kira ndungata yo ya Ngai kera ndungata ya Ngai ri ikiuga atiriri anona honu ya chezire vibaya mani ikira muthamaki atiriri ndiaiguire uri urenda hati problem we ni ugoka kanitha-ini ani muthamaki agiuka iri haria mbere kiuga atiriri na muthamaki ndiaiguire muhiki urenda guku wina iretu ingira kuja no urenda gutunya Ngai o gaka ani eo disciple ya shusheiwa ya mbere au kanitha ine mbere ya shushagirwo mani ni baba ade ciana iria wina cio jeo ri kanga-ini korona kega ageragia kuga oi ni the disciple my brother, I'm the
Addis Ababa, the mighty culture. No bereno twebe tukwira ati kindu gigwitwo thabari ciaku ibangitwo na ubaciriri munene tu muno ni kambuni ya View Travel. Agwa View Travel wina mweke wa kumagara ukuria ungikorwo nyoteire locally kana internationally. Kira bataire gwika no kuhura thimu kwandika SMS kana WhatsApp 0703254254 wage ogusherere viewtravel.com ana urihe kahora mufango-ini wa lipa pole na View Travel. Ningĩ no wage oguo urihe o rita rimwe ni tondu ungikorwo wina hoti muingi agutire kindu mundu ona kana undu rakugiria urihe just once akule gwa kindu gigwitwo View Travel. Turakwira dream, explore, discover. Amacio mothe magithie na mbere ndukae kuriganirwo ati weekend riu ni aconeria ani undu wagitumike wina mweke wa nginyagia kwihotanira mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha. Tukorwo tugikunengereria mbeca ciaku cia Rembesha Maisha amu tukiri nacio riu ni turikitie guciamukira. Kiria tutigitie ni gukorwo tugikunengera mbeca ici ciringi 1 2 ciringi 20,000 no nigetha ikinyire andu aingi tugucigaya maita meri tukorwo tugikunengereria 10,000 nawe 10,000 uguo ri itikira kwamukira mbeca ici cikuma kuria kwa Rembesha Maisha na nitukuhuthira namba yaku nigetha tuguikirie mbeca ici. Urabatara wambe uingire kuo amu kou no kutungicemania na namba yaku uguthie atia thimu yo yaku niwe na munyaka waku, thimu yo yaku niyo iri na mweke waku itikira kumioya uthie haria ha M-Pesa uingire ha paybill ukugura voucher ya shiringi 100. Paybill number ni 525241 account number wikire kiugo inoro atike uthie haria ha M-Pesa uingire ha paybill ugure voucher ya shiringi 100. Paybill number 525241 account number wikire kiugo inoro weterere ni tugukunengereria shiringi 10,000 mundu ungi 10,000 ici ciothe ni kuma kwa Rembesha Maisha. Oh yes, kigura voucher ciaku riu ithiire tukumbirira indo cia kuma kwa Rembesha Maisha. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie showa. Far, far away, it's gone Addis Ababa. Baby's a land far, far away, it's gone Addis Ababa. The ruler of that land, which is far away, his name is King Selassie, King of kings and Lord of lords. The ruler of that land, which is in the east, his name is King Selassie. When I say it, there is a land far, far away, it's called Addis Ababa. There is a land far, far away, it's called Addis Ababa. Yeah. They want to take away the Ark of the Covenant from y'all. Ark of the Covenant cannot be taken away from Addis Ababa. Respect. There is a land far, far away, it's called Addis Ababa.
a land far, far away. It's called Addis Ababa. Kings of kings and lords of lords, ruler of creation. His name is King Selassie. Mussolini tried to invade Ethiopia, but he conquered. His name is King Selassie. Rule and respect. There is a land Far, far away. It's called Addis Ababa. The mighty culture. Addis Ababa. It is rumored Eh. that Matthew died there. Oh, Matthew. Yeah, Matthew. Matthew Mutumo. Ni Matthew Mutumo. Oh, is it? Matthew Mutumo gutuikaga akwiriire guku Ethiopia niwe watemengirwo. However, it is not in the Bible, but we scholar, as a scholar, uguthoma other books. Taru ugithoma ibuku ritagwo Quora. There's a book called Quora. Quora nĩ rĩrĩ gũthomagwo mũno kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia. Ũngĩthoma Quora rĩ nĩ ũkũigua ũrĩa rĩu mũthamaki agĩkatigĩire kairĩtu gake rĩa Gakanitha kwa Matthew. Akĩru Matthew agĩthiĩ kwanĩrĩra. Andũ acio othe magwetagwo marĩ atumo, but kiuria nĩ atiriri which ndire ndahota kuelewa until today. Na ingĩkaelewa hihi nĩ ngahũthĩrwo nĩ thabarĩ ya ndini. Bible andũ acio mandĩkaga rĩ kwa mũhiano rĩ kwĩ handũ auga Musa nĩ andĩkĩte. Musa nĩwe wandĩkĩte mabuku matano. Metagwo Torah. Is it? Later on nĩ twacoka tũkaigua Matthew, John na andũ angĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, why is it so ũmũthĩ ũyũ kana thutha mũtheri gũtirĩ mũndũ ũngĩ wacokire gũkandĩka? Kaĩ kwarigire kwandĩka mabuku Bible ĩno? Bible nĩ yandĩkagwo No. No rĩu ĩno yaumire nginya ũmũthĩ ũyũ na ithuĩ tũkĩandĩkaga Bible. It is only that you have not submitted your piece. Mawĩko ma Ngai. Ũngĩheo chance ya kwandĩka ũrĩa Ngai agwĩkĩire rĩ na tũcemanie twandĩke mawĩko mega ma Ngai rĩ no tũthondeke Biblia. No rĩu already rĩ we have the guide. Twĩna guide tondũ ĩna maathani ma Mutha. Ahonokania nĩ erĩ. Ahonokania nĩ Mutha na Jesu. Tondũ Mutha agĩkũrire andũ kwa Firaũni. Ake Jesu tiwe ũragĩtũkũrire kwa Shaitani rĩu juzi. Ũguo rĩ tũtikũbatara Biblia ĩngĩ rĩu. Twĩna guide mũndũ ũkahĩa rĩ ndakahĩa nĩ kũrigwo. Abana. Nĩ ngũkwĩra twacokeria ũnjũrie kawe nĩ ũkahĩa. Like we never cia-inĩ taba tuthomerwo matemo tũgũthomerwo nĩ Jeff Monga ona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shua. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro hwainĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũcirithania wa igoti rĩa Supreme Isaac Lenaola nĩ agithĩtie kĩene itanya rĩa kũhamũrithia acirithania othe mũgwanja a igoti rĩu itũgĩru. Akiaria university-inĩ ya Embu, Lenaola augĩte gũtirĩ mũthingĩro wothe ũngĩkinyanĩria itua ta rĩu kuona nĩ ikinya rĩngĩtiga ihoro inene rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Aheanĩte ũhoro ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Nelson Havi, akĩenda mũcirithania mũnene Martha Koome na acirithania a igoti rĩu marũgamio wĩra akĩmakuruhania na ciĩko cia ungumania. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. The petition received on 13th January 2025 makes allegations of gross misconduct and misbehavior against
the aforementioned judges. Ni kamiti ya utungata wa murutire wira wa ruvonge rwa magoti niyo JSC kuvitukira munini wa mwene gitwa Isaac Ruto makiuga ni mamukite iteta riakorekwo kwa manjanji onthe mugwanja aigoti itugirirwo kuvurire kuvitukira iteta riria ritengemanitwe kamitire ino ni wakiri na uria wa rais wa kiama kia mawakiri gukuvurire Nelson Havi. I said Article 168 does not envisage a situation where you are asking JSC to commence removal proceedings of the entire bench of the Supreme Court, or even a collectivity of judges. Article 168 speaks to one judge, a judge, and misconduct cannot be collective. Noti Judge Isaac Korona ora uria ni umwe wa manjanji aigoti riri akiariria arutwa akuthomera watho wa University ya Embu akiuga ni itua rina ugwati munene makaria kuri buri na mwathanire wayo. Rina ora akiuga kwererekwo kwa manjanji aya ni kwagira kiene ruvonge rwa magoti kuona rumwe rwa ruvuo rwa thirikari na mwene giti wayo akoragwo anjaji munene Martha Koome. You cannot remove a judge willy-nilly. Removal of the apex court should be on a very serious ground. It cannot be games on social media. It cannot be. Removal of the apex court in the country is decimating a whole arm of government. You cannot have a democracy when a whole arm of government is collapsed. That is where we are if we continue with this absurdity. Iko na ewa ugo judge na ora augete ni sira wina kiriga na kwagira kiene kuona muoroto wa kutwa kwa manjanji aya onthe aigoti itugiriru wariri nio mabati ukurwa makithikiria mateta ma mundu wonthe nginyagia muthia. If you want to remove judges of the Supreme Court, begin by proving your claim against each judge. But if perchance all the judges are removed at the same time, suppose this petition goes through and we are all removed, the law says the judge has a right to appeal to the Supreme Court. Now, in my petition, I said, look at the absurdity of Supreme Court judges appealing to themselves, saying our removal was unconstitutional. Noti wanakuna iwa ugo judge na ora augetu wana makerere kwa kenda ino wagagu kuona gutimu ndo wanayo umwe umorotete kumanege na ungumania wanakana kwaga uigerereku. So these are important questions of the serious legal and constitutional questions we're asking. They are not flippant and they're only making a democracy better. I have no problem going home if somebody proves bure kabisa. Manyata, like I said the other day, we have a tarmac now to Samburu, so it's okay. Iteta ririria wakiri Havi rirongo eto kurekwa kwa manjanji onthe mugwanja alio makagwa thini wa egotirire etugiriru alio ni vamwe na njaji munene gukuvuri Martha Koome munini wake Philomena Mwilu, Judge Isaac Naora, Judge Njoki Ndung'u na Ibrahim Mohamed alio makagwa maima njanji thini wa egotirire. Ngiri potera kuma kaunti ya Embu, Mbitagu Anthony Ndwiga. Ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary bũrũri-inĩ KUPPET nĩ ruteire thirikari mũkana wa kiumia kĩmwe ĩkorwo erekereirie ciringi bilioni 11 cia kũrũgamĩrĩra insurance ya ũgima wa mwĩrĩ wa arutani kwaga ũguo arutani maigemera thĩ. Makĩaria mona Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, arũgamĩrĩri a KUPPET maugĩte mũbango wao wa ũrigitani wa ciringi bilioni 22 no ũhagũke angĩkorwo thirikari ndĩkũrĩha mbeca icio ciringi bilioni 11 iria ĩtarĩhĩte. Mwandĩkĩtwo nĩ Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya KUPPET Moses Nthurima, augĩte arimũ makoretwo magĩthĩnĩka magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigiti, akiuga kuma thibitarĩ kĩũmbe cieherie motungata mao rungu rwa mũbango wa SHA. Arimũ makoretwo magĩthĩnĩka na gũcũngĩrĩrwo gũthiĩ thibitarĩ cia mũingĩ iria marauga nĩ nini kũgomithania mabataro mao ma ũrigiti. Private hospitals have withdrawn the services from teachers because they have not been paid. Teachers are now forced to queue in public hospitals, which public hospitals, you know, are inadequate in terms of medication and in terms of facilities. Government needs to remit the balance of 11 billion left so that the teachers can access medical cover. Ngwatanĩro ĩno yugĩte macukuru oho nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro kĩa macukuru. Omboko Milemba ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno akiuga makoretwo makĩheo ciĩranĩro itarakinyanĩra cia kũrekererio kwa mbeca icio. Ministry of Education must make sure that there's capitation schools by Monday. Otherwise, the minister is running a ministry that's not procuring education or having education for the students. The minister could be speaking in Nairobi, but there's no learning going on and it's still going around the country. And therefore, we are calling upon the Minister of Education to leave the office
and start working. Consult widely and involve stakeholders in the running of education. Education is not just for the ministry, it's all for the entire country. Majority of the students as we speak now are at home because after midterm they were sent home to go and look for money. Schools cannot run without money. The government for this quarter of the year has not remitted 28 billion. They were supposed to remit about 11,000 per student. Nirweno yugite kumana na gucerithirio gwa kigina giki macukuru mamwe ni maremetwo gukinyaniria waki wa irathi cia junior secondary. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Aningige Wanyamu. Matama mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona cia handathi na njĩra cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ session hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkinyũkia wĩno camba wĩkĩrĩte iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata. Nduka-inĩ cia Bata kwĩna iratũ cia andũ agima na cia ciana na nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ iratũ iria wagũra. Kwa Bata ũrenderio iratũ cia mĩkanye, cia thĩ, cia thukuru, cia mĩthako na ingĩ nyingĩ. Nĩguo ũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata, nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Bata, make your way. Showa. Tago fantastic rago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wa ilimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago joki aliye. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefanya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya Showa. Yunagaridi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Wajogona Oyo Wajogona Yo Ninyendaga guikara ngikuhinguraga maitho Niguo Ni wiguite ciandu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Acio nao riu ni ariku na marathomithia ki. Ino ni college ya mundu kiumbe no ikahitukio ni TVET ithomithagia maundu megie ugima wa mwiri. Aya na nigetha maundu maya magutherere na njira njega ri tutikirokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM gutherere ici makiria. Nitugoka na Gacuguna kaigue tonda igwite gakiuga karenda maundu mogima wake wa mwiri ati wauga ni thukuru uriku Imperial College of Medical and Health Sciences ni twirigane. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Chukuna wawa ilimu. Nakaruba mokurino. Tugi Shua. Love you. We mwega? Ede mwega. Niye jetagwo muswe kuma kwa Inoro. Ruse we mwena uriku? Gai dina goko Gatodo South. Gatodo South itura ririku? Gai Karato. Ruse ne wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani regio gaturumeka uthiku regio. Regio gai. Regio mwathani. Gai. Regio gai. Ruse. Ayo. Doka Karato we hahasa. Gai demo steti wa rere wa. Okuigera mutongoro. Kuigera mufuteti wa Gitare. Doka hau mufuteti wa Gitare nguria kwao. Gwakiarie. Muthuri wakwa etagwo Kiarie wa Ruse. Mufuteti wa Gitare we wikaga atia kuu? Tutuaga macani. Urutaga wira wa gutua macani? Na riu ni wahotana milioni 3. Ai regio kwi Ngai. Rucio kana Jumatatu ni tukurikanira. Na Ngai agikurathime. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM yatiriri ni wiguite cia M-Pesa zidi iyo nayo ni iriku ino ri ni ira twitaga money market no hote gukorwo ukiigithia na thimu yaku atia kuma ciringi 100 ugakorwo ukiigira na ugakuria mbia ciaku gatoroka na rucio uheisho na ingi makiria Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene ibo mothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia modo ukireherwo na muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa Ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thita ciotuko tabarĩra-inĩ hutia modo shesheni hakuhe nawe. Urati doge thikiriria rwimbo ruu tondu ndurirona kindu gya gucanjamura urabatara makiria urenda kuigua mwago makiria urenda kuigua arata kumagicanjamuka urenda kuigua rwimbo rukuingire guinanire na ruo hamwe urenda kunyita rwimbo ruothe urenda o gucanjamuka makiria mung'aro niguo ugutuaga mu Kenya wina Pepsi hehu guoko-ini gutire nyota utanginyotora. Niki kĩngĩtũma ware raini ndaya ugure indo goro no tinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani
ruriganirwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩirie ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia, no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia, tuna kusort. Jumia, tuna deliver nyumbani. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro. Nĩngwendete ta gĩcicio kĩrekerio kũrĩwa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Maitho makwa matirona na titoro ndĩnaguo, ndaririkana kĩgutĩ kĩgoro kĩrakenga ta gĩcicio kĩrekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Gũikarĩte thĩ ndĩcirie ndaririkana mwendwa tutakĩrĩ twarakarania nake, ndaikũrũka handũ nyiki ngĩcũrania ũrĩa ngwĩka mwendwa wakwa ndũhe kici ngakome. Itarĩ ndĩrona mwendwa nacio irĩma irĩ gũtuĩka irathĩro. Mwendwa wakwa koma thayũ tondũ tikwenda gwakwa ngĩrĩ mathagu amenya nĩngwenda. Mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũĩ kĩrĩ guoko kana nguo iria ciakwa cia toro. Nĩngwendete ta gĩcicio kĩrekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Maitho makwa matirona na titoro ndĩnaguo, ndaririkana gĩkutĩ kĩgoro kĩrakenga ta gĩcicio kĩrekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Rĩu rĩgũthũa itarĩ ndĩrona mwendwa nacio irĩma irĩ gũtuĩka irathĩro. Mwendwa wakwa koma thayũ tondũ tikwenda gwakwa ingĩrĩ mathagu amenya nĩngwenda.
Etagwo bailo. Abaila. Etagwo mwendo wakwa nĩ ngwendete. Tagicui. Athikĩrĩria ũhoro. Jamani simani ciandĩkaga rwĩmbo Ngai. Meni araiga atĩrĩrĩ. Well, ndiũĩ kana mũndũ nĩendete nguo ciake cia toro, but presumably aroiga ũguo nĩ atĩ nguo icio cimuonagia ihũmũka. It is likely nĩ igũkuonia ihũmũka. Eciragia kũnogoka. Wona watinda na maũndũ maingĩ, wona nguo cia toro waciharũkia rĩngĩ ũkamenya bas. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwamba gũtigana na mathĩna maingĩ. Rĩu nyambe ngĩwone. Nĩ kũina mũno andũ mũno. Arauga amwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa. Waigua kũringithania kũ. It is comparing two things that etagwo rĩrĩ ambiguity. Iyo nĩyo etagwo thĩinĩ wa stylistic devices etagwo ambiguity. Stylistic devices ici no cia high school kana ici nĩ advanced. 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 Cia high school the personification kwĩra kanda cia form 3 kũrĩ hiti yaragia. As simple as that. No kĩra kanda arĩ karũgano twathomaga karĩ okay, ndikwenda gũgeta stupid. No karũgano kau karĩ stupid mũno gatwarĩtwo high school. Karĩ ibuku-inĩ form 1 twahũthagĩra ibuku can't remember. Ririkana rĩetagwo atĩa. Atĩ kanda ĩgĩthiĩ. Area literature ĩgĩthiĩ. Ikora mutimia watahaga maĩ rũĩ na arĩ muthaka mũno. Mutumia ũyũ rĩu. Mutumia muhiki ratha. Ikora muhiki watahaga maĩ rũĩ. Igĩthiĩ ho. Kiona nĩ muthaka kĩonete imukatiĩre. Ithi kũmukatiĩra agĩtĩkĩra. No akĩmera atĩrĩrĩ ndarĩ na nyondo ĩmwe. Muhiki ũyũ ndarĩ nyondo ĩmwe. Ĩkũ atĩ akorwo nĩ akũhota kũmwethera nyondo ĩyo rĩ. Atĩ nĩ agwĩtĩkĩra amũhikie. Kanda ĩno ĩgĩthiĩ mũciĩ ĩgĩtinia mũtimia wayo nyondo ĩgĩtwarĩra amũhikie. Rĩu ĩgĩũka ĩrĩ njĩra-inĩ tondũ nĩ yacoretwo kabica rĩ. Rĩu ĩndũ ũrĩa mũndũ makũmbũrio mũndũ makũmbũrio ibuku utathomete wona tũbica rĩu ũkambia gũthoma kũringana na kabica karĩa kega. Rĩu kanda ĩyo ĩnyitĩte ũũ rĩu rĩrĩa yarenga mũtimia rĩ ndambĩte kuona tarĩ ngunĩko ya mbirika ici cia tene. Rĩu rĩ ĩgĩthiĩ gũtwarĩra mũirĩtu ũrĩa nyondo arĩ rũĩ-inĩ rĩ. Nyondo ya mũtumia wake nĩ akuire kana arĩ okuo. Kagũtira details cia kana mutumia nĩ akuire kana ndakuire. Yakinya harĩa rũĩ-inĩ rĩ. Ĩgĩkorwo rĩgũtwaragĩra nyondo. Ĩgĩkorwo rĩgũtwaragĩra rĩ nĩ atahire maĩ na thiĩ. Ikĩona ĩcokie nyondo mũciĩ. Ĩgĩkora mũtumia nĩ akuire. Ini no kamĩga story ka wana mũno karĩ form 1. Kau gakwenda rĩ manathari kĩndũ wanu gathiĩ mũno. Gathiĩte kĩrĩa rĩ. Gathiĩte high school rĩ. Nĩ mũgũkararia mũno. Raito ũcio no mũmũrarie mũno. Na nĩ mũgũgakararia. Nĩ mũgũgakararia. For obvious reasons. Ũrĩ form 3 nĩkĩo wonaga personification ya high school rĩ. No mũmĩkire rĩ very advanced levels. Kashambara wanyama. Ĩtondũ mkimwa nĩ maragia. Mkimwa. Acio rĩu nĩ maragia. Na nĩ twetĩkagia. No kuga atĩ tau harĩ karũgano twaheagwo na tũgetĩkia tũrĩ standard 3. Ndĩ mwete tene mũno rĩ. Njogu nĩ yendaga kũhikania. Ikiuga kũhikia ndutu. Ndutu. Njogu ĩrahikia ndutu. Okay. It didn't make a lot of sense. It didn't. But we believe. On a story can give very popular and very common. Can make a lot of sense. Hidi oturi nathari. Ate hiti. Egethiko hitukira na haure.
you see na tuto story twa hiti ungithigeria hiti no ikure umiroreire ugiciria ati ni ngi ugiciria ni kirimo aiya igakurundo ugiciria ni kirimo gagutinia kuguru ugiciria ni kirimo ati hiti ikihitukira na hau ri igithie ikigwa irima thwarige igiuka ikigwa hiti ikirira ikirwa ati ni hiti nduta irima thwarige ikira hiti ati na hau madukandi Hedio nyamu iraraniria kairaria nyama. Waraniria. Ndo nyamu iraraniria ri conventionalist batie kuria nyama. Ona miruthio na ki kila kindu kiria nyeki nigetha riri ne kugia negotiation. Nimeko negotiate. Ugano oguo. Wa mathwariga ri ati agiikara ha karimaine akimigira mutingo yo itie kinyita mutingo wa thwariga karima kanini atia karima kaune kanyia thwariga kiguti itie kiumira ole anyitete mutingo ri ikirega kurekia igikanyitira ha makano twande ikinyita gathwariga igikera atiriri niku ndirathi ku ithatu irima na ndirite kindu no nginya ngurie ngoretwo irima thiku iyu itherumira kanyamu egwikuruma muthuri thwariga and these stories made a lot of sense thwariga ikiambia kurira wa mathungura wa mafuku eta wa mafuku akihituka wa mafuku ni gathingura wa mafuku akihituka ri agikora igikararania na mundu gwitwo thwariga ararira aca ndukundia ithia guteithia no nginya ngo nigukuria no nginya ngurie Leku negotiate no munyite makano ne munyite haki amunyitete na moko kana magego riu anyitete mutingo ena magego o yako nyitete akiuma irima riu akamunyita o na guoko akamunyita kiande na guoko amafuko agiuka akimhoria atiri niki kiramuriria niki kirakuriria niki ukuri ata mwana thwariga kira wa mafuko atiri acai hiti ndamuruta irimai atwarikanira ndakandi riu arauga no nginya ngari riu niakiumire riu niakiumire irimai nianjithecereire ndangindekia niakundia Oro cio ni wa mawe wa mahiti akiuga bana wa mahiti agitondoira amafuko akimera nigetha tutwithanie cira uyu ri nigetha nyone uria guthire ri we wa mahiti ugucoka haria uma ucoke irima nawe thwariga uke uria ukire ni kirimu na tamenya hiti igicoka tamakahiti yacokire irima true story ikiruga ho irima thiini mamutaririe riu nigetha monanie practical CBC riu meke CBC alufu kwa kira thwariga atiriri haithuru ntugithie uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio ni tukenetie muno ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inoro ni irutete wira bata mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi uyu ni mucio wotuginotana
no ukona karugano hihi karugano gakiria kamwe kanini ni ndigitui tumwe twa kirimu kirimu nigigiekire ati ciiragwo atiriri ati gikaiga kamundu nyungu ati ndigiguka gukaria aca kamundu gakerwo atiriri niwe waheanga karugano kau kamundu gakerwo ati gatikahingũrĩre mundu uria guka ni kirimu gikaria kari kairitu gathiĩte ndaci marĩ disco aca ti kau niĩ ndirauga kau atĩ kamundu gakerwo atiriri gaikare nyũmba na gatikahingũre nginya karĩinĩrwo hainwo karwĩmbo kau kahingũre gũtainĩtwo rĩ karagetagwo manga nĩ wagetana rĩtwa gakũhingũrĩrwo rĩ kaigua hakĩirwo hau nja rĩ kĩrimũ gĩkũina na bĩci cucu wao ekũina na gacaprano rĩu atĩ gaikare kũu nyũngũ ndiuga nĩ nyũngũ kaigagwo ta karimũ nyũngũ nĩ kahĩ kaigagwo nyũngũ true story gaikara nyũngũ-inĩ thĩinĩ rĩu kĩrimũ gĩoka mani kĩainaga na bĩci manga kĩo yainaga atĩrĩrĩ manga rĩu akaina wega manga hingũrĩra nakĩo kĩrimũ gĩoka manga gĩgĩthiĩ kwa mũndũ mũgo kĩrimũ matukũ macio nginya rogi gĩthiĩ kwa mũndũ mũgo gĩkĩũria gĩgwĩka atĩa gĩkĩrwo gĩthiĩ thuraku-inĩ kĩrute rũrĩmĩ kĩhutithio hau thuraku-inĩ kamũtaranda-inĩ ga thuraku na kĩarũmwo gĩtikagambe gĩkire rĩu rĩa mbere kĩarũmwo gĩathiĩ kĩaina rĩ